Baby T on Wednesday, WCW. Sorry, WCW. I am Baby T. Yes, Nani Jetago Chef Gazemba, the kingpin on a WCW. Now I throw mother arrive. Very good, eh? On a Catamura WCW. Akona umama. Akaya Bonavenzake. No. We cannot agree that. No. Modu Maria Colet wage count line. Fata, Fata, Dararuta Duri Goma. That is a problem. No, Kode Damuana, that the shoka dona babes. Babes, she agoko weta washa jamoka. Mara ne mokera na mudu akwenda Baby T na gathemba. Mara ne mokera ti. No more they don't, they're full of love. More than a love. They dikorogo na ti. They love on Monday, love on Friday, yes. Love on Tuesday. I love my listeners. Hallelujah. And that is the best way to go because they are your boss. They are my bosses. You are your bosses. Na unajua ukiwa boss, sometimes unachoka. Unasikia mtu wafanyikazi namlipa bure. Nende dona boss. Muhiyo toyo wago cia jamuka. Ni aragubangira ciari. Niona no ikarire muno. Ni aragubangira boyfriend. Niona no ikarire single muno. Aragubangira ni ureha muno. Mwikirira wa nguo. Ndironire onge he muiritu wendete gutuikia TikTok muno etagwo Melissa. No onge anganya ndarwa sana or something like that. Ndio gaikirio to link. He munene wa kuria Cooperative Bank ujikirie karinki kamwanga ni Kaira. Gaiketio ni mundu uretwa atiriri. Maraguaga atia? No, just a good. Oh, it's a vibe. It's a vibe. It's a promotion. Na mudogo to gumo Cooperative Bank agithike. He mudo reta Nyandarua True Sun. De kana ne balecio cia Samido kana ne iriko. Leo ugakora he mudo wa comment. Na siku hizi umepata figa, umetoroa mafuta. Ama ni belt. Ama unavaa corset. Aleta kwa corset. Na my babes. My babes. Na corset igorie ri. Ndanona gekirwo mundu mutungu biu akanyiha. Moda turagwo ne ndagithi na njira. Leo unakaa fit. Umevaa corset. I think ni lipo. Yo ne ndo nayo. Kuogo maguta. Kureo maguta. Ugathiĩ thibitarĩ ũgathecwo handũ kautwo maguta. Yes. Ũkanyiha. No thire ta mĩeri ĩrĩ. Nyamũ ĩyo ĩgatwarwo kũ? Rĩu ndiũ nĩ rĩtwatĩrĩte wĩra mĩeri. Ũgakora mũndũ ũngĩgĩte Gathemba is a vibe. Yes. Ũngĩagaikũrũka hau thĩ akandĩka he's overrated. Kamenya aje ne ikiaria oregete ne ikiaria mwamumunya koria girigiri Ndikia kĩothira kũmumunya othe ri akimanze these days. Yes. Chef Gathemba is a vibe. Go TikTok comment. Ni ndĩrametigĩrire ndaingĩrire na ya Jackie. Ndũrĩ account. I have no account. Akorwo kwĩna accounts ciĩko icio nĩ fake no reke magĩthũkũme nacio. Yes. Fata tutikana githie tugikinyane tukinyanie kuria ritwa no problem ni jaga muno tunyamu tu ni very interesting very turagicomoka uguo na iguru tunyamu tu gona ndeciri haianga ni nguigira nyamu ino ni ubatire kugia na account tondu TikTok ni kwambia kuriha Kenya ni kuriha kuriha musara uri ungirihwo TikTok ukirite gwa Kameme handu hena mbeca ni ngwenda no batire waingire account yaku no ici matianjetie kurihwo na tuo Daisi matirarihwo. Melissa na Nyandarua son something. Nĩ hĩndĩ marekwo vetting. Rĩu he mũhiki akoretwo atĩa agathiĩ akandĩka atĩrĩrĩ Gathemba is a vibe. Itikanyamo gaitũ karengetwo. Ikarengetwo. Bebe goke ga comment. He's overrated. Enemies of progress. That is an enemy of progress. Ugakora kamwe ka Pastor Ben akeina handu araina goguo enakora handu kingiti-ini uguo githaka githaka uguo gicuba githaka
akauga we kaundu kega riu bibi mwega akauga wow our pastor Ben bibi gaikuruka I hate brown men ate mone ona gakinya thakame gicera ew I hate brown men they look scandalous karango agoka akaina uguo riu no TikTok agera record kanua gakaina uguo ugetwa ni rwimbo raina rwa mundu akaina uguo ena andu anga migunda ari kumarindi andu mundu mokandika wow philanthropist Mr. Wonderful gomego kahakia when do you see your babies aterere when do you see your children ndekio arariraga gutire mundu mwega aya aria guruki haya ndiraingira ira ndiraria indo no ne kurire ino ne thimu ya Jackie aturaga TikTok because you're there hemuonaga Tony Young the black one niwe Tony Young yes the Tony Young is brownish kareka black rainire video thaka muno mena muhiki makomete metha iguru Tony Young kana video imwe aruhagia tarehe ndi mugugu kana niwe ndikauge uria itanona akaina uguo na muhiki video thaka makaingira gugu kayonekana niwe nyambe ndimuruge haya ukaingira Hasamido riu Samido akaina uguo akauga kuria gukorwo mundu agokangandika see your wife no ukarigwo atiriri gutire mundu mwega kwandiko mariega kuma Pastor Ben kuma kinyaga beba wena 8% irakwenda 20% yoragia atiriri yes this is Tony Young Tony Young akaina akandiko nice video na rema is a true serious video nitogwetha rwimbo ruu bibingi gaikuruka very bright ateno eno theri munene muno what was the lighting guy doing na huyo dem unaimba etako vixen video vixen not beautiful nä ahiki å ragä te oithaka njene agaikia kä rä a kabagara bebe kandika I love your lips å ngä agoka akandika madhara ya karaiko unakuraje kwani una meno å ngä hau kä anda kau nä kanua Ngai ni ndiratigirira nyamu yo urauga guo omothe ni birthday ya TikTok ya Rigiji deputy president happy birthday rĩu tiga guo nambe amenye muthenya wa Friday twi kwao Nyeri county na Nyeri ni marecokia muno no nĩ maramenya Friday no twĩkuo rĩu no amenya nĩ tũrambĩte gũkira twambĩte gũkira kira hanini tũtirarĩ na instruments cia wĩra wega rĩu makoiga agũraga mũtukutus ithuĩ nĩ twambĩte kũhũna mũciĩ mũndũ arore gwake mũciĩ rĩu ndĩrakwĩra ngotho tondũ PA na mũnene wa Mũmbi Friday tũgakorwo Whispers Grounds Nyeri town nĩ tũramũhoya twĩnyihĩtie birthday boy atũgũrĩre mũtu tũgatwarĩra andũ arĩa akũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa Nyeri town na matũra marĩa marigicĩirie Karatina na Kũnakũ Karatina Ũthaya Teto maumaga nginya Chaka makauma town gĩcagi kĩna hau ũguo thutha kũu guothe tũcemanie tũcemanie kũrĩa town Rigiji nĩ ekĩrirwo TikTok Rigiji nĩ mwĩkĩre happy birthday Rigiji yes no ruo andũ nao maikũrũkanĩtie nake ta rũrũ nĩ rũ Ngai otire mũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ andũ acio nĩo ndĩrenda tũndiru nao tondũ andũ acio maranuma nginya wa Ngũnjiri ningĩ makĩte nĩona ndikoragwo na problem rĩu gũtirĩ mũndũ taiguĩra maramwĩra atĩ Mr. Shareholder umetekewa bilioni ngapi ya birthday Mundu wakawega mundu amwira atiriri happy birthday beloved DP yes ona ni ndamwira happy birthday beloved our Rigiji okay gaikoroka haki ndakoria atiriri etagwo Kenya inchi yetu yes sasa huyu ni nani
Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ gwitũ kwega na gũtirĩ mũndũ mwega gũtirĩ mũndũ maratambũra evangelist Wangũnjirio kĩratha 10 kũhunjia online yes andũ makauga amen nĩ ndĩkĩritho amen mũndũ ũngĩ agoka akandĩka umepaka cutex na makeup nyingi sana ulioga saa ngapi atiriri Jesus Christ no mwega gũtirĩ ona gathoni waku nĩ hĩndĩ aratigĩte gũthiĩ live akandĩkĩrwo wega mũno hau nĩ mũndũ wa mbere nice preaching ũngĩ agoka hau kĩanda wake arahunjia ta akomaga matu-inĩ ndwĩhagia Anagatonya gĩthoma ngathĩti ũkona top wow ũngĩ agoka which country is this uka mũndũ kwanza tũragetha which country is this ona kwĩ moka makandĩkĩra Gatonya atĩrĩ hau kĩanda Gatonya nĩwathoma wega biũ ũngĩ agoka hau kĩanda ocio karĩ we wandĩka ngathĩti unasikia aje Rao alianguka mehe metagwo andũ a social media anyway ndonire matũmire Stacy arĩre nĩ ararĩrĩte ndĩretĩrĩkirie matire itherũ atĩ anadunga hips na no anadunga hips no thaa ici maramũkenerera ũũ thikũ ici arekĩra mbica 400 comments beautiful uko single orewa nginya Saũrũ na Saũrũ nĩ akuithĩtie kazini yake nĩ ngũmũhe pole ithaa rĩrĩ rĩngĩ Saũrũ kũrĩa kĩgambo-inĩ harũrũkanio nake wakandĩkana siku ici umezenga sana umezenga sana naguachona pepe top umezenga ushago rest in peace ano kakae na wazee wenzako mũndũ mũtindĩke biũ arakora ena 80% ya kũhũrwo ndamarerage ni gũkũ ta Joy wa Macharia matirenda ndamarera ũguo no rigagwo atĩrĩrĩ gwitũ kwega nĩ kũ kwenda ũgĩe na rĩrĩ thick skin he mũndũ ũmwe njũĩ wĩna thick skin tini nĩ acio rĩu ũrĩona nĩ commentaga nandĩka wow develop this skin they have to he mũndũ nyonaga post eragwo atĩ nĩ wĩciragia we ndũthiĩ thibitarĩ atũranagwo nake comment ĩmwe tu na ngwĩciria nĩ ya mũndũ wakwa gĩcagi ateithĩtie no yo mwĩraga wĩ sawa nĩ tũgoka icio ingĩeragwo thũthi wake nginya njera ya kũrinũ let me tell you agĩkorwo nginya rigiji harũrũkanio na nĩ birthday yake imagine ona hĩti nĩ ndĩramuonire akĩhĩmbĩria president ũkĩte anga wa Ethiopia something like that hena ũretwa Abdul Hadir makauria president ũyũ ũngĩ anakuchekesha mnajua vile ameharaharia hasla na ũgethengithia akĩra tu emoji Uwe mai emoji shikarie huwa ngora ana maandika rĩrĩ ũrĩa mũmarire safari za nje sasa umeanza kuareta that photo is a very beautiful photo very matengerete ũguo ona hiyo ni diri imepigwa na umekonda sana boss hiyo ni deni nyingine tumejiingiza tunakomba Ethiopia Anakoragwo online-inĩ social media atĩ maraiga aba amekuja kuomboleza Peter Morgan mĩcemanio ĩrekwo gũkũ ya mathiko anyway nĩ andũ wega ona kũrarĩ na ĩngĩ keep us entertained nĩ thekete nginya thaa thita hena ĩngĩ no narigagwo maroria kĩ kũratuĩka kũrĩa Rang'ata cemetery rĩ gũtirĩ na cioro
Yes. Maraingira comments. Imenyi. Maraigatea. Mafia kuria tiriri. Wenu wenye wamerara wanaendanga. Agemade kagate akina Helena Wambui, TikTok is sweeter than marriage. Ndoge boeka. Eno rimo muike muno. But anyway, it is what it is. We thank God. Na iria citare na manioro nicio irendekana. Mundu rokira hau akauga, oh, you know, the word of the Lord is my shepherd. Marathi matukite. Ukoraga wena views inya. Wakora mundu raina ki nyeja kyo au neho mwenda hau naine gukomenta na kumwenda muthungu ga it is never that serious. So and that's why they brought TikTok. Yes. Yeah. Aria maramihudira wega ni maramihudira wega. Marathukuma. Na ni maguthukuma. Yeah. Na aria marakimihudira wega ni magukimihudira wega. Na kwina andu nginya ndenda kumiingira era tumundu twingi muno ona ni ukona andu maingira thini makauga atiriri keep your comments short. Tonenda mathome na hinya ndoki andika manyambo manene ando marwarie ate keep your comments short and precise. Aiwa ani Kenya raiga I prefer TikTok to a relationship. By the way, yes, I was so entertained. TikTok is so nice. 90%, yes, everybody is toxic. Yes. Yes. That's how TikTok has made us. Kana karaina, aga kamwini uri kona ni kana. Karathirie guthomera ruraya. Nikaharukanio nako. Twara mwana cukuru. Reke agecagurira. Kana kando ya matwaraga andu mathabari. Hawa anasoma lini? Ata kora jangu ora kire sirathie cukuru. Kai ni ndirarigwo tiriri nginya cio no muracioria acio matire mundu maigaga haroka muhiki wa mutongoria umwe guko Kenya urathi na Hughes ndenda kumagweta tondu it's very sad. Yes. Riu Hughes icio ni arogoma ne irarema ndironire ni hari itarahota gu comment ile twagitukira nayo tutitinda to comment no kuna tukahituka riu Hughes icio ni arathie kaundu okora ni komuna maguru mundu agathia agekira ga slow motion kabisa oyo Korea amechomeka. Akona mbogoro. Ogora mundo rebulesa kaingera. I hate his songs. What do you like? You should be in heaven. Atrike no kiaga monaga na masurvive gutuika toxic. Eyo enyewe, I think they are also toxic. Themselves they are toxic. They are also toxic. You know, even the country haria bururi utokinyetie ri it is itself toxic. That's it. TikTok, yes, can be defined like watoro wa mother. One word for TikTok. Mundu urenda guka gukokia hinya, mundu urenda gutuika njorua kia hinya. TikTok. One word for TikTok. Yes. Watoro wa mother. Mundu taramaka. No die ndenda tumurehe. Aya, niwetekera. Mwetekera no problem. I'm here at your service. No tumurehe. Njorua ya kothi. Nyokania na riri. Ega twaka ni agatwira kiundu gia gutumiriria ni ambe oke na magesa. Very good. Friday no ndeciria rware matina komaira arari fasting by the way nturameria tukiuma ha mahoe nigetha maundu maitu magire tuhote guka rware. Yes, na nima marahoire riu ndirakwira cio marugamite uguo na maroho magogiria tuthie rware. Kanyaga tunamkanyaga wamekanyaga Johnson mpaka kati. Friday, yes, will be live on location at Ruare
Ruare. That is Nyeri for you. Nyeri, Nyeri town. Whispers ground. Whispers grounds. How are you? Good morning. We are coming for you, man. Yes. Hena ndoke muno manageria woka ne kagora thubu woka ne kagora kina woka. Yes. Riu mwibanga imunyitane. Twiko. To twiko Friday. Mutumia urora heire Biblia ureto Adasasoni. Arandika tru. Heire Bible. Kai. No kona kene muikurukanie. Nyeri. Yes. Are you ready? This Friday. Twamwagarire tugithie na nyuki. Tugioka haha Kutus. Riu tutigwitikira mwagaroro ringi. Turoka kwanyu. Tukimwagarara tugithi mwena uria ungi wa Nyahururu. Riu Friday no. Nyeri na matura maria marigiceirie. Yes. Turahingira mweri. Actually ni kuhingurira mweri kwanyu. They are so lucky. Yeah. Tugakorwo a date. Hiya. It will be date 1. First, yes. 1st of March. Wow. Live on location. 1st of March. Nyeri town. We are coming. Are you ready? For Team Shanjamoka. Joy Millers Limited. Aria matuthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Yes. Chapati. Mandazi. Zitajonora. Mtafurahia. Yes. Raha Premium mena Raha Premium sifted maize meal kafagara. Shorune mutu wa ngima ya white. Joy Millers mena irio cia ng'ombe na ireagwo muno ng'ombe cia kũrĩa nĩcio ifindagwo muno mwena wa Nyeri. Nacio ikaruta iria proper. In fact Nyeri na matura maria marigiceirie nĩ leading customers a Joy Millers. Yes. Rĩu gũkũ tũroka kũmwĩra thank you for being a loyal customer. Gũkũ ti gũka kũmwĩra ta girigiri mũtu ũyũ wĩkuo. Gũkũ nĩ kũmera thank you. Thank you. Nĩ mariganĩtie na hau Kutus. Marĩte mũtu ũcio na njĩra njega. Rĩu tũke tũmere thank you. Na mũtu no kabagara. Yes. Mũtu no Raha Premium. Shafashi no ici. Keki cia cupcakes no ici. Sabutha no Raha Premium. Yes. Mũtu nĩ kwa Joy Millers. Mũtu nĩ kabagara. Ngũkũ irarĩa kabagara. Tocui twina mutu acio wa kabagara. Ng'ombe kabagara. Ngũrwe kabagara. Rĩu tũroka twĩmbemba-inĩ kwembemba na iheo mama. Na nĩ twahoya mũtu. Birthday boy. Birthday boy, nĩ tũramenya ũmũthĩ nĩguo birthday yaku. Wish you a happy birthday. Happy birthday. May God bless you and keep you. Na andũ aku nĩ marecokia. Ũngĩenda gũticia mũnene bakwĩrwo atĩrĩrĩ. Nyeri nĩ marecokia mũno. Nĩkĩ mũthoni? Tondũ maroiga nĩ wagũrire mũtu turera 3 Kutus. na wahĩtũkirio hau na ndũrĩ wa ũndũ waugire. Na mũnene ũkiuga atĩ andũ aku ũrĩ maroraga ta iria rĩ riko. Nĩ wambĩte kũmarora ta iria rĩ riko. Nyeri me hakuhĩ gũitĩka. Rĩu ndeto ĩyo nĩ nginyu. Tũgakorwo Rware tumagarĩtio nĩ Joy Millers. Yes. Tũrakũhoya ũkeyumĩria kuma thaa 4 twĩna Karango wa Mũraya. Edi Gathenge. Yes. Waithaka wa Jeni. Ona inia kũu Rware a Hakro. Metagwo Hekro. Hekro. Ndarĩ hingũrĩra. Mwendo hingũra mũrango. Mbura nĩranjurĩra. No. Nyo. Kana hũre mũrango. Kana ndũre kumfu nĩ ngũraga. Kana mũnjũrage. Akorwo ti kũraga. Wona ndaingĩra ngũmuonia judo kiki. Ndĩmũhũre hendi na ndĩmũhũre apakati. Rware, here we come. We love you Nyeri. Mũndũ gwĩtwo Mũiga wa ABC Stores. Mamenye rĩu kũrĩa tũgakĩrĩa. Matũbange. Mũndũ gwĩtwo Abu wa Robin Obadea. Yes. Mũndũ gwĩtwo Palm Complex acio nĩ mwanĩki. Acio rume Nyeri. Wa mũtĩ wa distributors. Wa mũtĩ distributors. Jemo wa Jakes. Irogo wa Nyeri Computers. Irogo wa Nyeri Computers. Yes. Anagakere. Rĩu kũu nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Friday. This one Friday. Tũkĩrĩa gwakũrara no twambate rũciũ. Gwa gũkoma rĩ. Tũngĩona kũ? Tũgũbangwo. Mheshimiwa Ndanu wa mahiũ nĩ agũbanga. Na nĩ njũkũ gũtirĩ machumchum. Nĩ kũrĩ 018. Ndamĩona harĩa ũguo handũ ĩkoragwo we. You know you're now the one, the king. Yeah, the pin himself. And they say you're overrated. Enemies of progress. You are the kingpin, I can tell you. Yeah, himself. Nĩwageithio nĩ Kenyita. Kenyita mambo nimekumiss. Kenyita nĩ mũndũ wa violence. Nĩwaugire. Na bata mũno tũrare Nyeri. Okay, arute bara. Kenyita. We welcome you. Nĩ count 018.
County 019. 019 kana 18 gwito ni Nyandarua ni iriku ndio kiria 0. Hebu tuambieni ni county gani by the way? Nyeri. Nyeri ndio kana iko ikiria. Ikoragwo county 019. Yes. 18. 18 ni ku. 18 aganio ito ya Nyandarua. Nyeri ni 019. Na nikio kwina 019. Kirafu gitagwo 0. Gwito ni 018. Tamakadio Nyandarua to county ki. Niye joy o 001. 001 eti mo batha ya joho. Nene joy 047. Tao ni kuongerutagira wira. 047 ni Nairobi. Ikamba-ini. I have no idea. Ndingehota ku. Nyeri ni 019. Yo ni twa confirm ni 019. Johnny Shaga John Oga ni 019. Ikamba-ini. Ikamba-ini gutire mundu raguo. Hai. Iyo tutimiwe. Gata yorogondi ikamba-ini ni 0k. Wa Monica wa Kariobagi. Tafadhali ndeithia ihaha. Na Mr. Gumo ni akugeithika ikoria Cooperative Bank headquarters. Ndageithika muno. Na tugeithirie CEO wake wetagwo Gideon Murioki. Ndageithia uti hega. Agwakire hega piu. Nyeri we are coming. Tuthie kwa patans. This Friday.